vigelegele kwa gavana wetu. Tabokani haria buda. Tabani mudoge haria buda. Atumia nijui. Tabokani hauda demonia. Soka hauda. Toka boke hauda. Aya, boka hauda. Hauda. Nyuma kabisa. Aya, tutoke tena sito. Rudi kwa viti zetu niwaoneshe. Haya. Atumia mole akenu. Diramo igwa mole akenu. Wote kiugera gavana Wizoro Kemi. Na karibu sana Your Excellency. Gumwe hoya kiedo kimwe. Tutoke hau thutha niguo hote gukaribisha Elder atuhingurire na mahoya. Elder Githinji tafadhali. Elder Githinji tafadhali, karibu utufungulie kwa sala. Bwana asifiwe. Haleluya. Unena wa Usuroka. Alaikum salam. Bwana asifiwe. Reke itohorera twambiri gongona. Thank you gaide itwa matwire twagocokeria ngatho hwaini umwega. Ni tondu wi mwega. Turekere mehia maitu mothe matoko tuhititie. Tukiaria, tukiorona, tugiciria. Ni tondu ithe itwa matwire twete ndu hindi ukigwa mahoya maitu. Aiko ni tukwihitie. Nikio twahera mehia maitu ithuothe nigetha Ngai itwa matwire tutegere matu maku. Utugue mahoya maitu ma hwaini wa muthenya wa umuthi. Amukira ngatho citu ithe twa matu-ini ni undu wa thayo ro twete bururi-ini witu. Amukira ngatho Ngai ithe twa matu undu wa Kiambu itu ira Ngai ithe twa matu-ini utuhete. Ona ugatuhe gavana mwega, muthamaki mwega, ututhikagiriria na wi mabataro ma andu a Kiambu. Ithe witu wa matu twa kuhoya umuhe hinya, umuongerere hinya, ona ugima mwega wa mwiri Ngai ithe twa matu-ini. Na nigetha hote gutungatira andu aku a Kiambu. Hamwe na andu aria marutithanagia wira nao, CACs, admin officers, na aria angi othe makorwo wabici-ini icio, ona no turamaiga moko-ini maku. Tuika wa kumarathima na kumea hinya wa mwiri. Ithe witu wa matu na ithuĩ muingi wa Kiambu ri, ni tuwi kuma tene Kiambu ira werutagwo mwiruti. Ithuĩ turi andu twirutagira wira witu na moko maitu. Ngai ithe twa matu akorwo twe hinya no tuhe umireru Ngai ithe twa matu-ini. Tugiaka Kiambu itu na nigetha Ngai ithe twa matu-ini icoke tore ari haria kabere uria twamikorithie tugiciarwo. Giturathime ni twakuhoya, rathima gavana witu, MCAs aitu othe a Kiambu nigetha Ngai ithe twa matu marutire wira matari na ungumania muthamaki mwega. Kimarathime twakuhoya na ni wega ino tugino wa Jesu twahoya ona ninge twacokia ngatho. Bwana asifiwe. Bwana gavana, nie njitagwo Elder Githinji na ndugatara kanitha wa Presbyterian kuria Kahuo. Na itana ikara the gavana hari undu ingenda gukwira hindi urugamite oro uguo. Ngwire andu a Kiambu Muguga ndari on behalf ya andu a Muguga. Ithui ni turi social media-ini na nä tå rona irumi iria å tå ngagio social media-inä ciumĩte Muguga. Tũrenda gũkwĩra ũcio ti mũsimamo wa andũ a Muguga. Ithuĩ tithuĩ tũtũmanaga ũrumwo, ithuĩ nĩ tũkwendete, na ithuĩ twakũheire kura, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyita mbaru kinya ũrĩkie wĩra. Koguo ithuĩ andũ a Kiambu, andũ a Muguga, apology ĩyo nĩ twamĩtũma on behalf ya andũ aya othe atĩ ithuĩ tithuĩ tũtũmanaga wĩke atĩa ũrumwo. Gavana tũrutĩre wĩra no tute wira mwega. Undu uria ungi gavana ingenda kugweta ni uhoro wa kindu gitagwo basari no ukite kuheana umuthi. Gutire Equity guku ka Muguga basari ikiheanwo. Basari iroragio mwena umwe. Kwi mwena utonaga basari. Andu aitu athini aitu maturaga na mathina magiikaga na mationaga basari tondu ikure iroragio mwena umwe. Ungithie kuruta Ruku gavana ukora kiriro kia andu aruku. Ungithie kuruta Kahuo ukora andu makira ndu wa basari. Wathie Kanjaru haha ukora andu makira ndu wa basari. Koguo ni twakuhoya gavana witu tunyihitie muno, please basari ni irorwo wega. Na waigua wena kindu gitwenda gutunengera ri onda gutukinyiria ri turehere na wakwa wena wira muingi ri tumakairitu gaka gatume gaka tondu gaka ni gegukinyia na gati gugwika thoni. Ni tukendete tondu gaitu gagwiciarira na tuikaraga nako guku. Na we gavana twakwaciwo u ukiuma Muguga umuthi umenye mugwae rungu rwaki. Undu uria ungi gavana ni ngura gucokeria ngatho he thibitari ha Kahuo na ndiracokia ngatho tondu waheire wira wa kumugamira ta chairman wa bodi. Ni chairman wa bodi. Thibitari ni wathodekire tha gukaya
gwicokete ina face njeru ihana gavana wa Matangi thibitari iyo kwone turacokia ngatho no ni hari ihoya rimwe twahoete nie ta chairman wa bodi ya thibitari iyo etungataga gitaru igatungata muguga na no twende upgrade yume level 2 yoke level 3 nigetha riri twikirwo itanda ciganona nigetha tunyihie mucongamano uria wi kuria wa Ngigĩ andu amwe magatiga guthi wa Ngigĩ magathondeka roha kahuo na ndakwetho uthagĩra sub county igĩrĩ gĩtarũ not sub county ward igĩrĩ gĩtarũ na muguga ko no tukuhoe wacoka wabici gwaku ugiciria mwe na CC waku Dr. Maina uhoro gie health utwicirie uhoro wa thibitari ya kahuo etweke level 3 nigetha hote guturutira wira wega na nituracokia ngatho tondu akaga ndawa undu ungi gwenda kuhota chairman wa bodi ya thibitari iyo no twende twina cũcũ akũrũ aya ũrona haha nĩ harutagwo ciringi 200 ũguo niĩ ndanarĩhĩra atumia maiganona thiĩte ngakora magĩcoka nĩ kwaga mbeca ũgĩikara thĩ na andũ aku rĩ anjia gũcũthĩria ũhoro wa marĩhi ma thibitari ĩyo ĩkahuo tondũ thondekaga andũ arĩa thĩ cũcũ aya ũrona haha nĩo mathondekagwo thibitari-inĩ ĩyo na angĩkuona 300 mahota kuoneka me manyinyi no kuona 300 aya nĩ ũndũ mũritũ kone ndakuhoya mwacoka wa bici gwaku gĩikara thĩ uikare thĩ na andũ aku mwĩcirie ũhoro wa thibitari ĩyo na please ĩtuĩke level 3 nigetha ĩgĩe na rabu ĩgĩe na itanda ta 10 ũguo andũ aitũ magatiga ũtinda magĩthiĩ wa Ngigĩ so with those remarks na those requests nĩ njũĩ governor wĩ mũndũ twendete na nĩ ũgũthiĩ gũtũhingĩria maũndũ macio na ndakwĩra o rĩngĩ wenda gũtũneanĩra kĩndũ gitu akwa wĩna mĩhang'o tondũ njũĩ na mĩhang'o mũngĩ Kiambu nĩ nene ũgĩgathiũrũrũka yothe kairĩtu gaka nĩ twagatũma ũtũtũmagĩre na wakaneaga indo citũ na nĩ karĩkinyagia thank you very much na Ngai akũrathime na gwĩke wega we Morani Elder Rohero wega hey atumia aya nĩ inyuĩ mũratuĩka nĩ inyuĩ mwĩ sawa Governor your excellency atumia mekũnjĩrĩte ũmũthĩ tondũ nĩ ũkire maraigua mahuna twĩrĩtũ tũnini atumia atĩ mahĩndĩ matiratura your excellency tarora andũ aya eka ũguo cokia kĩande-inĩ kĩngĩ wĩte njohero tũthiĩ thĩ abandi mũcoke harĩa mũikare thĩ governor nĩona na governor no nginya sawa tũthiĩ tũcoke hau tũikare hau thĩ tũikare hau thĩ tafadhali haya wenye wako hapa tafadhali tusonge hapo nyuma kidogo ili wenye wamekaa chini wakaweza kuona tutoke hau thutha kwa heshima tu tutoke hau thutha your excellency gũkũ wendetwo nĩ ciana na andũ agima na hena kana kenaga poem kamwe getagwo Martha Waithera tafadhali ukaha ihenya tafadhali ndagĩka ĩmwe tu ugire his excellency poem ĩyo tuthiĩ na mbere hũrani kairĩtu gaka Rohero wega your excellency kairĩtu gaka kangorire kanjĩra mama warega kũhe kanya no ngũrĩra ndũkarĩre idia kũhe rũgama haha yoria governor twende Itũra rĩrĩ rĩihũire gĩkeno wa Matangi gũkũ nĩwe rũgano ngumo yaku ĩkinyĩte nginya ngurumo kuma Matwangarĩ nginya Mũthũmũ matawa wĩkĩrĩte guothe ũtekũrora riũa gũkũria bũrũri nĩguo waku mũrũgamo ciana inyuaga cũrũ na iria itekũruta na ciringi matumbĩ ciana irĩ Matangi wa Matangi ndakũhuhĩra biringi nĩ gĩkeno tondũ ndingĩhota kuga ngemi atumia mũgũga nĩ akenu nĩwe wa Matangi kũmahe tũcui ũngĩcera kwa nyina wa cui kwĩna ngũrũwe na tũcui ningĩ mũgũnda wake ũngĩcera mbembe itumanĩte gũtumana thutha wa kũheo fertilizer na mbembe ciĩna wĩigĩrĩrĩki wa Matangi ndakũhuhĩra biringi nĩ agĩkeno tondũ ndingĩhota kuga ngemi mũgũga ũmĩgarũrĩte ũkamĩhe riri mwerũ ũnyitanĩri waku na mwarimũ Alice ũrehete ũgarũrũku mũnene mũgũga barabara ikagĩra gũgatiga kũhana gĩthaka nĩ mũtũreheire kĩganda gĩa Kablos ningĩ Kanjĩrũ stadium nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthakara wa Matangi ndakũhuhĩra biringi nĩ agĩkeno tondũ ndingĩhota kuga ngemi mũgũga ũmĩgarũrĩte ũkamĩhe riri mwerũ
thibitarĩ nĩ ũtwakĩire, maĩ namo ũgatwenjera. Nĩkĩ andũ a Mũgũga mangĩgũthukĩra? Tiga ngatho nyingĩ na gũkũhoera kwĩ Ngai ũtũũre mũno. Nĩguo Alice agũkũrakũra gũkũ Gacera wa Matangi. Ndakũhuhĩra biringi nĩ ya gĩkeno tondũ ndingĩhota kuga ngemi. Mũgũga ũmĩgarũrĩte ũkamĩhe riri mwerũ. Wa Matangi gũkũ ndũkanage gũcera. Ona kaba ũcere kwa nyina wacera. Nĩguo wacera na nĩ waithĩra Gacera. Alice anyitĩte guoko. Wa Matangi ndakũhuhĩra biringi nĩ ya gĩkeno tondũ ndingĩhota kuga ngemi. Mũgũga ũmĩgarũrĩte ũkamĩhe riri mwerũ. Nĩ waithĩra wa Njenga na biringi ndiakĩrĩkia. Ngatho. Atumia, kau nĩ kana kanyu. Ta kaugĩre ningĩ minya tondũ kauga gatingĩhota kuga ngemi. Ĩyo nĩ ya mbere. Ĩyo nĩ ya kerĩ. Ya kana nĩ ya mũico. Oe, kana kau karauga atĩ kĩndũ kangĩhota gwĩka no kĩ? No biringi ma yao. Tondũ gatingĩhota kuga ngemi. Kaũrĩa nĩ rũhĩ rũngĩ rwega. Thank you so much. Tondũ governor nĩ amanyitĩrĩire. Ta kaũrĩa ũrĩa kega thaka. Ta karore. Kena dadi wa county, eh? Thank you so much. Mama yake yako wapi? Mamu wako? Eko. Yosio. Wow. Nena kage. Muhorera ni rohero wega. Nona kawanyitete na guoko ri. Niko karanyua iria. Gakanyua coro. Na akarĩa matumbĩ gagĩthomera kĩrathi kĩega na gĩtheka gĩthondeketwo nĩ gavana witũ. Mũhoreni gavana itũ rohere wega. Rĩu andũ a Mũgũga ndĩrenda tukaribishe gavana. Sawa sawa. Oya ukona igũrũ. Chukua mkono juu tukaribishe gavana hamwe na mheshimiwa aitũ othe. Peperusha hiyo mkono gũkũ kũgĩ haha thĩ. Peperusha, peperusha, shikanisha, shikanisha, shikanisha. Iga guoko gwaku igũrũ. Tukaribishe teacher Alice na MCA acio angĩ. Peperusha, peperusha. Peperusha, shikanisha, shikanisha, shikanisha. Oya moko meothe igũrũ. Tumere wa Kameno wapishangwa na vigelegele. Asante sana MC na andũ othe a Mũgũga. Ngai nĩ mwega. Ai andũ a Mũgũga kaĩ mũtarĩ akenu. Mũrĩ akenu. Othe ni andrenda nyambe ndĩmũrie kaĩ mũtanagĩkaribisha mwana wanyu mũciĩ. Gavana nĩ wanyu wa gwĩciarĩra wa gũkũ Kabete. Mũgũga ĩ Kabete. Inyuĩ andũ a Kabete mũrĩ andũ a goro atĩ gavana na mũthamaki wa Kiambu aimĩte gũkũ kwanyu. Mũtikĩhũrĩre makobi. Gavana Kĩmani wa Matangi ndaikia maitho ndarora sura ici ciothe. Ici nĩ kura ciaku. Nĩguo kana tiguo? Andũ a Mũgũga mwĩ haha na tũgũkĩrĩtwo atĩ mwĩna mahiga mĩhuko mũhũre gavana. Asa we mwĩnayo ngina tũbagi tũtũ ti mahiga. Tũbagi tũtũ nĩ twagũkua indo cia